nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ceceni ngwĩraga ĩno nĩ ceceni na baigĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya harĩ ceceni iria ciothe ikoragwo ikimemerekia Inooro TV nĩyo ikoragwo ĩrĩ namba igĩrĩ koguo nĩ twĩtĩagĩra mũno wakorwo ũgĩtwĩrorera tondũ ũkamenyaga bũrũri-inĩ ũyũ woneka haha kana wagwetwo haha andũ othe bũrũri wa Kenya nĩ marakuona tũgĩcoka na thutha tũkorwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ ũrĩa gĩikarĩte munini wa president Professor Kithure Kindiki nĩ ehotorete na akauga atĩ gĩbũrũri wa Gĩkũyũ na bũrũri wa Gema na kĩrĩma no nginya gĩtĩkĩre kũnyita mbaru President William Ruto nĩ akoretwo agĩcera gĩtaro-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ na njĩra nene na akoretwo agĩtwarithia mĩtaratara ya ũkũria nĩ akoretwo akĩhe mbeca ikundi na nĩ gũkoretwo na nginya ciũria cia kũrĩa mbeca ici irauma na maũndũ maingĩ nowe nĩ akoretwo akĩrũgama na kuga meranĩire gũteithĩrĩria andũ ethĩ na koguo nĩguo megũkorwo magĩthiĩ na mbere akauga meranĩire kwambatĩria andũ arĩa me harĩa thĩ mambatĩre na igũrũ noguo nĩguo arakiuga areka na nginya ũmũthĩ nĩ tũkorirwo tũkĩona agĩcemania na aini na andũ arĩa moĩkaine mũno gũkũ bũrũri wa Gĩkũyũ na makorwo makĩmwĩra o megũkorwo makĩrũgama thutha wake na thirikari ya President William Ruto na kũmwĩrĩra nĩ megũteithĩrĩria mĩhang'o ya tigirira ati bũrũri wa Gĩkũyũ na gĩtaro gĩkĩ gĩa gatagatĩ nĩ kĩarora President William Ruto ũrĩa kĩamũroraga ta mũndũ mendete mũndũ matĩte na mũndũ maranyita mbaru reke tũigue mĩario ya mũtongoria Professor Kithure Kindiki. Tusisaidie hao watu wa biashara ndogo ndogo ati tunawahonga. Nyinyi ni watu wa kuhongwa? Kuna mtu amewahonga? Kuna mambo ya hongo hapa? Iko makosa kusaidia akina mama wa mama mboga wapate stock zaidi ya kufanya biashara yao? Kuna makosa anywhere? Iko makosa ya kusimama na ciuria imwe iria irorio nĩ mbeca ici cianeanwo rĩ iragayanwo atĩa kwĩna ndereti ĩkoretwo gĩthiĩ na mbere mũno kũrĩa nenda-inĩ andũ amwe makauga maraheo 5 angĩ ngiri andũ arĩa maranyita thirikari mbaru makauga aca andũ maraheo mbeca ingĩhota kũmateithĩrĩria no tũrĩ o cia ũteti tukire boda kana tũthiĩ mũkĩra na bũrũri ũrĩa tũriganĩtie bũrũri wa Tanzania kũrĩa atongoria a mũng'ethanĩro ta ũyũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karua mũtongoria ũyũ koragwo arĩ mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marakoretwo mathiĩte kũrĩa Tanzania no ũrĩa marakorire kuu marona kuu nĩ mũgarũ mũno na gũkũ bũrũri wa Kenya Martha Wangari wa Karua arakorwo akĩingĩrio ndege na gũcokio na mũciĩ no Mwangi nĩ arakorirwo agĩikio ngono na gwa kahinda ga thikũ 5 na ndaramenyeka kũrĩa arĩ na rĩ arakĩrekereirio mũthenya wa ira na arakorwo akiuga atĩ nĩ arakorirwo akĩhatĩkwo mũno mwena ũcio na ciũria nĩ irakorirwo ikĩyumĩria mũno nĩkĩ mararĩ na kuu amwe arĩa manyita thirikari mbaru makiuga ni maragĩrĩrwo gũtũngio ruo rũrĩa maratũngirio na kũingatwo gũgĩtuĩka atĩ maratwara mĩtugo itagĩrĩire bũrũri tũriganĩtie no ndereti ĩno ĩrarehio mũno nginyagia kũrakinyagia bũrũri ũcio wa Tanzania ũrakorwo ũkĩhinga mũtambo ũmwe wa ũkinyanĩria wa X kũrĩa Tanzania reke tũigue mĩario ya amwe arĩa marahutirio nĩ ndereti ĩno. The airport for about 6 hours. We had an officer guarding us. We were not in handcuffs, but we were detained and under guard. And they communicated after 1 hour and said, we have been denied entry. I have gone through very 4 dark days. I have been tortured very badly. I can barely walk. But I'm very concerned about Agatha because we were tortured together. And they did very horrible things to us. So I hope that ciũria cia ũrĩa marekaga kũrĩa Tanzania citingĩhota gũcokeka kahinda-inĩ gaka no tũgĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ President William Ruto nĩ akoretwo na mũtaratara wa kũrugũria nyũmba na to kũrugũria ciakwo nĩ kũhe ene nyũmba icio cabi na kwĩna ciũria cia nĩ nyũmba cigana iraheanagwo nĩ nyũmba cigana njake no makĩria nyũmba 1000 kũrĩa mwena wa Mũkuru nĩ irĩkĩte na President nĩ akoretwo eranĩire nĩ ariheanaga kana nĩ arĩrĩkagia waki wa nyũmba 250 o mwaka no ithabu rĩu rĩtiratwarana tondũ arĩa mahotete kũheo nyũmba nĩ 1000 no kũratuĩka nyũmba ingĩ nĩ ndĩku na nĩ tũgũkorwo tũkĩona President matukũ mokĩte akĩheana nyũmba ici nĩ ndereti ĩrehaga ũrugarĩ tondũ kwĩ andũ moragia thirikari ĩraruta andũ mbeca mũhuko ya kĩrĩa andũ angĩ igacoka ĩkamenderia nyũmba icio nĩkĩ reke tugue mĩario ya President na amwe arĩa marateithĩkire. Munasema ni kazi bila break. Ni kazi bila break.
Mnasema ni kazi bila break. Ndirakorire president ya hali yega karire kega muno ndauga ngai amurathime gateka wikarire no ane gate expense ngutire mundu mukuru ngiona gatetaka kwina ginya ma watchman kuma gate ni ginya haha na ingirigithania na kuria to nyumba ni uguo vogothari ona mundu no hingure murango mundu ariganirwo ingire ciuria cia mutumia ucio no irathie na mbere kurio nowe arauga ati haria ari na haria ari itingĩhuanana tondu guku arauga ni araheo ginya urangeri na tugicoka o guku tetine munini wa president wa Kerry uria wakorirwo ahaguritwo ni akoretwo agithie na mbere na mihango yake nturonire akihingura wabici ya mbere ya kiama giake kuria mwena wa Murang'a na ni kwari na ndereti ati ni aratanywo kunyitwo no ni arakorirwo akiaraniria na Kenya na arakorwo akiuga ati muturire wake wi hatikaini ni ngucanio no ni turatanya ni guthie na mbere ginyagia muthenya wa githurano mwaka ugio miaka iri iguka na oho ni turakimenya ati ni utukorwo tukigwa maundu mangi marario tondu ni augite ni gukorwo akiruguria kiama giake wega na augite igongona ruru gakorwo gitafanirio kuria gathara-ini na tugagikorwo tukirumira no gukaida gakareke tuigue maria arauga kana koretwo akiuga kiumia giki. This information was communicated to the Inspector General of Police, the Director General of the National Intelligence Service, and the Director of Criminal Investigations by the CS Interior Kipchumba Murkomen, and consequently, a killer squad composed of 101 lethal and dreaded officers from the Administration Police and seconded to the National Intelligence Service, accompanied by officers from the DCI, the Anti-Terrorism Police Unit, the General Service Unit, and the regular police were deployed. And I was asking IBC to be patriotic enough to make sure they don't put the country into a crisis. That is all I did. I did not ask anybody to cause violence. I did not say people will fight each other. I just said, let's be careful. This has happened before, and it was bad. na deretio tugithia na mbere tukorwo tugithie kuria mucie kwa mu tongoria ucio kuria ni Karatina Mathira ni gukoretwo na ngucanio na nturonire muthenya umwe gukwina ngucanio nene muno undu andu amwe mwena uyu na mwena uyu marahuranaga na nginya kuratuika kwina andu makomete thibitari makihonia nguraro no niki kiratumire gukorwo kuhuana ukorabangitwo gukorwo na andu mararurungana no mubunge wa kuria Mathira mubunge wa Eric wa Mubi arakorwo akiuga ndegwitikiria mirurungano ino ikorwo githie na mbere reke tuigwe mĩario ya Mubi. Tukera president ni atigane na Wagacagua na tondu ni maremanirwo nake akimuhagura ri ni areke ehaririria prepare ni undu wa 2027 Legathi ni witu twenda kuria tiriri Legathi ni muragani Legathi ni muici Legathi ni muira witu koguo ri matigane na Legathi atuhoire mwana ucio haha thoko ugitua tukoya mwana witu muthiururuke nake Kenya ngima watucokeirie thibitari theci ni wa moikatira tutigane na mwana witu eke mwana witu agie thayo igwitikiria nduka ya mundu no mwehigwo andu aria mekwenda gwika maandamano mathie o mucie kwa mundu makaugire mbukuo no ino Karatina ni ni ngorangira ha mĩario ya kũrangira Karatina na angĩkuga ati maheanire mwana wao emugima maracokirio emurwaru niyo iratumurire ngahiha kuria Karatina na hone tugukorwo tugitirihira ndereti itu umuthi no turore thimo ya kiumia giki irauga ati ngoro iriaga kiria ikwenda ndungikorwo ugikirwo kia hinya wende mundu kana kindu na koguo nginya uhoro uyu wa uteti andu nio mekuga kuria marenda kurora kana mekurora mwena uyu kana mwena uyu ungi tukirekereria aria matutumire ndumiriri umuthi ni ingi no unjetikirie Regina Maura thome eri atatu Helen Ng'ang'a ekuria Murang'a tumwitaga wa Uncle Bruce na ungi ugwitwo Ndung'u wa Njoki Nditwe Juja Wangari wa mwalimu Kibogoro ekuria Gatundu Mwaki wa Matheri ekuria Engineer Geshuhi MC ekuria Between na Roda Nyambura akoragwo guku no no akuria Regeni na hau neho tugukorwo tugitirihira muririkane ati tugaga mundu wa bata mundu wa goro mundu muthaka mundu wagirire akoragwo ahuana tawe na noguo Stanley Kinyanjui arauga uria urataura na njira ya ciiko ugino tukumwega na turagutiga moko-ini mega ma Simon Kibe akiurania